na gucakaya na andu aria marahutirio ni undu uyu ni ugite ati thirikari ni irarutithania wira na njira iria yagirire itemi-ini ria gutigirira ati andu aria mahutitio ni muiyuro uyu ni makorwo magitangikirwo na njira iria yagirire. Ona gukiri uguo mwena-ini wake munini wa president Rigathi wa Gachagua ni arikinyetie kuria mwena wa kana kuria mwena wa Kijabi na kuria kana kuria kindigwite mwena hiyo na kuria andu aria marahutitio kumanagia na muiyuro uyu marakoretwo riu na kana maragikoretwo mari mwena ucio munini wa president agithii na mbere na gwikia ritana kuri atumia aciari ona ninge athuri agithii na mbere na kumoria ihinda riri haria bururi urugameire ti handu hega na koguo agithii na mbere na gwikia ritana akiuga ati ni wega kana kuona ati tutingihota kurugamia mbura undu uria tungihota gwika ni gwithema maya magithiaga na mbere na ruo ruhonge kana honge itiganite cia urathi wa riera ari hamwe na andu aria maikaraga hakuhi na demu ni moretio metikire guthama kuona ati riu mbura ino kana mbura ino gucungi muhera ni guthii na mbere na kura gwa kahinda gatoikaine. Maya magithiaga na mbere kuria mwena wa Migori County ni kwirikanite ati ona ku gutitigitwo na thutha riri indo cigwikaine ta water levels cionekanite guthii na mbere na gukorwo ikiambatira water levels kwambatira ni kuga ati demu ni guthii na mbere na kwambatira na mai na koguo ciahota kuhura anytime kona ati mbura ino ni guthii na mbere na kura ni mbura itaramenyekana kana ti mbura iria tungiuga ni ya kimera no indi ni mbura iria tungikiuga ati ni mbura icungiriirio kumanagia na maundu matiganite na igacoka igacungiriria hathara nene na makiria guku bururi-ini kumanagia na muiyuro ucio wa mbura. Uhoro ria ndakwira niguo hetwo wari ngatheti-ini ciothe otiga ngatheti ya The Star. Uhoro ungi hetwo wari na makiria ngatheti-ini ni ati ni kurari na kiagago muthenya wa ira riri mathukuru maratanyitwo gukorwo makihingurwo muthenya wa ira. Confusion reigned yesterday as the government postponed the school in the second term. Thukuru ni iratanyitwo ukorwo ikihingurwo muthenya wa ira na makiria kumanagia na ogwana gukorwo magicokeria kiria tungiuga ni second term. No undu wa kumakania ni ati mathaa mugwanja cia utuku niguo ndumiriri irarekereirio aciari magithii na mbere na kurio kana makiurio metikire guikara na ciana ciao gwa kahinda ka wiki imwe ni gukiuga ati thukuru igakorwo ikihingurwo tariki 6 mweri turorete wa Mei. Crispus Owino uria ni chief principal wa thukuru wa St Peter's Mumias Boys ona akirakorirwo akiamukirwo horo na kigago ona thengia ya ruto umwe gukorwo already ni maraikoretwo makinyete thukuru-ini. Gukiri uguo kuria tungiuga ni bus stations kana bus parks ni iraonekanire gukorwo na arutu mena kiagago ona gukionekana ta kuria kana mucini munene wa Kenya Nairobi. Governor wa county ino Arthur Johnson Sakaja arekorire agicoka muhuko itemi-ini ria gutigirira ati ni anengera arutu aria maragiukite mbeca cia gutigirira ati ni macokereria micini yao. Ririkana ndomereri ino irarekereirio thaa mugwanja cia utuku wa gukia ira na koguo aciari ingi matiramenyaga na riu kurarikana ona tukiaria muthenya wa ira ni turoranagie uhoro wa andu aria tungikiuga ni andu aria makiumaga kana matumaga thabari kuna ati hari na aruto mathomagira mucii munene wa Kenya Nairobi no indi maikaraga kuria mwena wa Mombasa. Ni gukiuga ati already ni marohete thabari na riboti ino ya mathukuru gukorwo ati matikuhingurwo iramakorire guku mucii munene wa Kenya Nairobi. Maya magithiaga na mbere kana magithiaga na mbere ni wega wikari ukimenyaga ati nakuo kuria kaunti-ini ya Murang'a ukoro kunena makiria mwena wa Gatanga ya muhuro maundu mahana o ta uriri ona thirikari iroririo ni wega igakorwo ikirora maundu mamwe ari hamwe na ona kindu gigwitwo situation ya barabara kuona ati barabara itiragereka ucio ni undu wa mbere. Wa keri uhoro ria wiku ni ati ona thengia ya barabara gukorwo itiragereka ni kumukite kana ni kubukite uhoro wa ati barabara nyingi ni ituikite guku mathukuru mangi makionekana gukorwo mahutitio kumanagia na muiyuro uyu wa mai. Koguo uhoro uyu ugathi na mbere na kuria uhoro wigie kana akiuria kinene ni uhoro wigie murutire wa wira wa thirikari na makiria ministry ya githomo guku bururi-ini. Maya ni uhoro mamurikitwo na makiria andu mathiete na mbere na kurania ciuria nyingi iguru rigi mundu gwitwo cabinet secretary wa kindu gigwitwo githomo Ezekiel Mashogu na riraniriire ati mathukuru matikuhingurwo muthenya wa ira makahingurwo tariki 6 mweri turorete wa Mei. Gukiri uguo kuringana na Kenya National Union of Teachers Secretary General Noria Wikaine ta Collins uyu ni athiete na mbere na kurotereria ruhonge ruru na makiria ministry no kana ministry eno tungiuga ni ya githomo guku bururi-ini agithii na mbere na kuga ati ni uhoro wa kiha muno kuona ati undu uyu ti kana ti undu aciari marakoretwo makomete naguo mararokera no indi ni uhoro ministry iroi ni irabangite. Koguo njira ya kuhithukira aciari uhoro uyu no ukiririo na njira nene ni aciari ugakionekana
gukorwo umurikitwo na njira nene na aciari magithiru na mbere na gwikirio ritana metikire uhoro uyu uri urakiumirire no magikia ritana kuri thirikari na makiria ministry ya githomo guku bururi-ini gukorwo ikirora na ikamathaitira kuona ati agi ona no hathara maratara kuona ati marari na matanya matiganite no ide matina kurwo magikinyanira tuma riboti-ini yo page ya 15 ya gatheti ya The Standard tugithii na mbere na gatheti no ni ati officers to stage weekly protest. Now maafitha na makiria ruti ya wira thirikari ni mogete ati riu no nimegutafania mirurungano ya kiumia ya kuregana na njira nene mendekithia mamwe ma maria monekanete gukorwo magikinyanirio mundu wikaine ta Chris Mukwaya no ria niwe the General Secretary wa Trade Union Congress of Kenya tuk KE awone mani kana nionekanite gukorwo magiukira na njira nene miario iria iriga gutuhuko ni mundu wikaine ta minister wa utungata wa muingi guku bururi-ini Moses Kuria na kuria arakorirwo akiuga ati aruti a wira thirikari magoni gukorwo magibutwo wira na mandikwo rungu rwa kindu kiwikaine ta kindu gigwitwo contracts ni gukiuga ati andu aya ni permanent kana andu aya ni maririhaga magoti na njira ya ati mariheagwo kwa ndarathi ya tugeta mwaka umwe kana miaka iri uruti-ini wa wira wa thirikari na kuga ati ni mekwehererio mawira maria tungiuga ni permanent and pensionable kuringana na Moses Kuria ni atarite akiuga ati ino ni njira imwe ya gutigirira ati uruti wa wira wa thirikari no wakorwo ukiegerera na njira iria yagirire gukiri uguo trade union tishi kana kindu kiwikaine ta aruti a wira thirikari ni monekanite gukorwo makiuga ati undu no wage gukinyanira iri mathiite na mbere na kuga ati nimegutafania mirurungano ya gutigirira ati ni matetia undu uyu maya magithiaga na mbere ni mathiite na mbere na kuga ati ona thengia ya indo ici ciothe makoretwo makirwo kuongereka kwa kindu gigwitwo tax kana hamwe na kindu gigwitwo kana magoti maria marakorwo makirogwo kana makirogotwo ni mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo mahutitie na njira nene uruti wa wira oro hamwe na kindu gigwitwo ungumania ya 15 ya gatheti no ya The Standard igatariria uhoro uyu na njira ya kurikira gerekererie na gatheti muthenya wa muthi ndina gatheti ya The Daily Nation no tuguda gutariria uhoro uyu hetwo warie ni uhoro uyu wa kindu kiwikaine ta kigugi giki kia mai na kiria kirakuire andu na makiria kuma kuria mwena wa mai mahiu kuria county-ini ya Murang'a, county cia Turkana, county cia Garissa uhoro uyu niguo wonekanite gukorwo uhetwo warie uhoro ungi uhetwo warie ni uhoro wigie kiagago na kiria kirakire mathukuru-ini muthenya wa ira riri ministry ya githomo irakiugite ati mathukuru matikwamba gucokereria kumanagia na uruti wa wira wa thirikari kumanagia na circular irakorirwo kana ndumiriri irakorirwo ikirekererio ni ministry ya githomo na makiria mathaini ma thaa 7 cia utuku ikiregana na njira nene uhoro wigie kurutwo kwa wira kwa uria thirikari irakorwo igikinyaniria mutaratara wayo macio no mamwe ma maria mamurikitwo rucini ruru gatheti-ini citu cia muthenya wa muthi gatheti ya The Standard oro hamwe na gatheti ya The Daily Nation na koguo na gitio kinene enda tombe twikirie tugicokereria riu tukuhunduka na ageni akwa tukorwo tukiroreria maundu matiganite ari hamwe na kihonia kia miyure no niki na niki kiraria kiria kingi ririkana toguo ndagutaririe ni ati twambiriirie na kindu gigwitwo mitino ya barabara thutha ucio tukigia na mutino wa ndege na riu haria bururi ukinyite twi mitino-ini ya muyuro wa my President William Ruto ndonekanite gukorwo akiario na njira ya kinyi na riri naguo kana tugucoka turanie niki gicungiririe ona kanitha gukorwo kirite kanitha ugikiraga ri nitugucoka turarie kiuria kia kana kwina mitaratara yambikitwo ya gutigirira ati andu marathamio kumanagia na kiria tungiuga ni floods guku bururi-ini ni makorwo magiteithika kuona ati maundu ta maya kana ni kuri kigina kiria twakirugite go disaster management fund ni kiraruta wira na njira iria yagirire kuona ati ogwakia county 33 out of 45 counties ni hutitie kuma kana na ihutitio riri andu mathamitio no kiuria kia guthamio ni kimwe gia kiuria kiria tukuranie tucoke turanie marathamio mathieko na riu ningi megucoka mateithike atia macio na mangi maingi ni tuguka gukorwo tukimaririria na njira ya urikiru koguo no ukorwo gitutumira ndumiriri yaku nguhi kuri mwena wa Facebook @Muthingi TV ukorwo kiania na ithui na atakiri nganja ire ho ni tugukorwo tukimiamukira na riu ningi twambe twikirie ni turacokereria